Zikite maundu maria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, aikirĩre arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, no ũtwehere mehia maitũ. Mwathani tumũraira mũcitũ, Ngai ihoya gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Tũgũthoma ithuothe thaburi ĩyo ya 95 gũthoma ti kũina. Mwena mabuku mũtirĩ na mabuku ma mahoya. Thaburi ya 95 thara karatathi namba 4. Thara karatathi namba 4. Ukani tuinire Jehova tukenete, twanire ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova, tũmũgathe na tũmwanire na thaburi tukenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irima nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe, tũmũinamĩrĩre na tũmũkirie nduru. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ tũkiuga mũgambo wa kumia ngoro citũ, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, ĩrĩa maithe manyu ningĩ makĩnduĩria. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ. Aya nĩ andũ arĩa mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrarĩona kuma Samueli wa mbere 30 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 8. Na gũgĩkinya atĩ Daudi na andũ ake makinya Zikilagi mũthenya wa 3 Amaleki magĩkorwo mathirĩkĩte mwena wa Guthini ona Zikilagi, na makahũra Zikilagi, makarĩcina na mwaki, na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyinyi ona iria nene, na matioragire mũndũ ona ũmwe, no nĩmamagwatire mĩgwate magĩthiĩra. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra-inĩ rĩu rĩao magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, nao atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ nake hamwe makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ, Ahinoam ũrĩa Mũjazireli na Abigaili
ũrĩa warĩ mũka wa Nabali, Mũkarimeli, marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno na gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire-rĩ, nĩmacirire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Daudi agĩkĩĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai, mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehere ebodi haha. Nake Abiatharu agĩgĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari-rĩ, na ihenya-rĩ, ndamĩkinyĩra? Agĩgĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre, nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩra, na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kwĩ Mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩharĩrie kũigua ithomo rĩa kerĩ, tũine rwĩmbo namba 50, niĩ ndĩ mũnyotu mũno. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 29,
kwambĩrĩria o hau kamũhari ka mbere maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa 29 kwambĩrĩria o hau ĩmwe. Ningĩ Daudi ũcio mũthamaki agĩkĩra kĩrĩndĩ gĩothe kĩũnganĩte atĩrĩ, Suleiman mũrũ wakwa, o ũyũ ũthurĩtwo nĩ Ngai akĩrĩ o mũnyinyi na nĩ mwĩthĩ, naguo wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ mũnene, nĩ gũkorwo nyũmba ĩyo ya ũnene ti mũndũ wa gũkũ thĩ ũgwakĩrwo tiga o Jehova Ngai. Na rĩu niĩ na niĩ nĩ njigithĩtie indo na hinya wakwa wothe nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ya Ngai wakwa. Ngaigithia thahabu ya gũthondekwo indo cia thahabu, ona betha ya gũthondekwo indo cia betha, ona gĩcango gĩa gũthondekwo indo cia gĩcango, ona kĩgera gĩa gũthondekwo indo cia igera, ona mĩtĩ ya gũthondekwo indo cia mĩtĩ, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, ona tũhiga tũrĩa tũthecagĩrĩrwo indo-inĩ, na tũhiga twa kũgemia nyũmba ĩyo natuo, ona twa rangi wa mĩthemba mĩingĩ na mĩthemba mĩingĩ ya tũhiga tũngĩ twa goro, ona mahiga maingĩ mũno ma nyahigĩ na ya mũthemba mwega. Ona ningĩ makĩria tondũ wa ũrĩa ngoro yakwa ĩkenagĩra mũno nyũmba ya Ngai wakwa-rĩ, kuona atĩ ndĩna mũthithũ wakwa kĩũmbe wa thahabu ona betha, nĩ ngũheana nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai wakwa. Nyongerere indo ciothe iria njigithĩtie nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo theru. Naguo mũthithũ ũcio nĩ wa taranda 3,000 cia thahabu, ona thahabu ĩrĩa ya Ofiru, ona taranda 7,000 cia betha ĩrĩa ĩthondeketwo ĩgatherio wega mũno. Icio nĩ ngũciheana cia kũhumba thingo cia nyũmba icio. Ningĩ thahabu ĩyo ĩthondeke indo cia thahabu, ona betha ĩthondeke indo cia betha nĩ ũndũ wa wĩra wa mĩthemba yothe ũrĩa ũkarutwo na moko ma abundi. Rĩu-rĩ, no ũgũkĩamũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ harĩ Jehova arute indo na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro yake. Mwathani arathime ciugo ciake. Ngatho kwĩ Mwathani. Thank you Jennifer, our leader Jennifer na Peter nĩ gũtũthomera wega. Mwathani amũrathime. Tũkũrũgama na igũrũ karatathi namba 10 tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma, akĩhaica igũrũ, erwo aikaire guoko-inĩ kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuohorwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, na ũgumu ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũmĩthĩrwo cia gũtũigana. Amen. Mwathani ona nĩ tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ.
rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa 20 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na wĩirwo nĩ tha ũtũikarie wega twagũthaitha maũndũ-inĩ mothe marĩa mangĩhota gũtwĩka ũũru nĩ ũndũ wa ũtugi mũingĩ waku, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ona ngoro citũ ikoretwo irĩ thagathage, twĩkage tũkenete maũndũ marĩa wee wenda mekagwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 11 tara ya kerĩ ya kũhe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhane na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgĩtĩra ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuo witũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩatha, nĩgetha twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda ma ngwenda gwĩta kwaya itũ nĩgetha magoce mwathani na rwĩmbo. Karibuni sana.
Amen. Amen. Mwathani amurathime muno. Nĩ rwĩmbo reke tũmũhe karũhĩ kangĩ. Ĩni. Rwĩmbo rũu maina twakinya igũrũ. Rwĩmbo rũmwe tũkaina mwaka ngiri ĩmwe rwĩmbo rũmwe. Kũrĩa tũtigakona ihenya tondũ tũgatũra tene na tene. Ũguo nĩ wĩbange. Wende rwĩmbo tondũ kũrĩa tũkagocaga mĩaka ngiri ta 10. Rwĩmbo tu. Twacemania na archdeacon twatua kũgeithania. Tukageithania miaka 5. Ngeithi tu. Asante sana. Praise and worship mweha. Ukai. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tukira nigetha tuthathaie Ngai tondu ni arabatara rugoco gwitu. Hallelujah. Guku thini practice ya uria tugeka kuria iguru. Koguo twambiriria gwika guku twi guku thi. Tuhurirai Mwathani makofi nigetha tumucokerie ngatho tondu ni arabatara kugoco ni ithui. Hallelujah. Ngatho ici ndacitũma waniwa kwa nĩ ũndũ wa camanene ũthingĩire ũroto wakumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete ũrĩ mwega Yesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Yana ngoro
torogera Jesu, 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 Hallelujah, hallelujah. Rekei twĩtĩkĩre kũthathaiya Ngai, kũmwĩnyihiria, kũhera, gũtwara mathaithana ona makaya maitũ. Hallelujah, hallelujah. Nyitana guoko, ndũgamia wega, nĩguo nyone mbere. Maũndũ mathĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Tũine rĩngĩ, nyitana guoko,
twagũtĩĩa Mwathani Ngai ũngĩrega gũtwarana na ithuĩ Mwathani tũtigwĩtĩkĩra kuma haha Mwathani Ngai amũkĩra ngumo ũgocĩrĩrio na gĩtĩo Mwathani Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambarĩria Mwathani Ngai amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ Mwathani Ngai twarana na ithuĩ Mwathani Ngai Mwathani mwega na mũigua thawe ũtanogaga nĩ kũigua mathaithana makaya ona mabataro maitũ Mwathani Ngai nĩtwoka haha Mwathani gũgũthaitha Mwathani ũtũthikĩrĩrie Mwathani Ngai nĩ tondũ ũngĩaga gũtũthikĩrĩria gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthikĩrĩria Mwathani Ngai rũcinĩ rwega nĩtwetĩkĩra kwehera Mwathani mehia na mahĩtia marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie Mwathani mwega tũkĩaria tũgĩka ona tũgĩciria Mwathani Ngai nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani Ngai nĩtwĩcirĩtie maũndũ ma gũtũruta na njĩra-inĩ ciaku Mwathani Ngai no nĩ tondũ nĩwĩiyũirwo nĩ tha nĩwĩiyũirwo nĩ ũkaru Mwathani Ngai nĩtwahoya ũtũrekere Mwathani Ngai nĩtũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani Ngai we wonire nĩ kwagĩrĩire ũtũtue matigari mũthenya wa ũmũthĩ Ngai watũturanĩra na arĩa angĩ me muoyo Mwathani Ngai tũtingĩtua ũndũ ũcio tarĩ ũndũire kana mũtugo Mwathani Ngai no rĩrĩ Mwathani amũkĩra ngatho kuma ũriku wa ngoro citũ Mwathani mwega gatagatĩ gaitũ Mwathani kwĩna andũ mena maũndũ mabataire Mwathani Ngai mangĩ Mwathani ona tũtingĩhota kwĩra arĩa twĩtainwo kana arĩa twĩ ndũgũ Mwathani Ngai no nĩtwagũthaitha ururie ngoro citũ Mwathani Ngai ũriku-inĩ wa ngoro citũ Mwathani ururia Mwathani na ũtũmanie na mabataro maitũ Mwathani Ngai mau tũtangĩhota kwĩra mũndũ Mwathani Ngai twĩka wa gũcemania namo Mwathani Ngai kwĩna ingĩ itũ maragerera maruo Mwathani Ngai ona marona gwakia makarigwo Mwathani nĩkĩĩ Mwathani wa matua matigari Mwathani Ngai no ta ũrĩa werire Ayubu Mwathani Ngai atĩ Mwathani ndwagaga gĩtũmi Mwathani gĩa gũtũtua matigari Mwathani Ngai nĩtwakũhoya Mwathani mwega na mũigua tha Mwathani ũtuĩke wa gũtũmania na mabataro macio mao Mwathani Ngai gatagatĩ gaitũ Mwathani kwĩna andũ marwarĩirwo Mwathani Ngai we ũhutagia Mwathani Ngai no ũkahonia Mwathani we wahonagia cionje ithua na itumumu Mwathani Ngai hinya waku ũrĩa onaguo Mwathani Ngai o ũrĩa wekaga tene ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũgwĩka Mwathani Ngai twĩka wa gwĩka guo Mwathani Ngai wa matu-inĩ gatagatĩ gaitũ kwĩna aciari mena ciana iraikarĩra kĩgerio Mwathani Ngai twĩka wa kũmaririkana Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata tu aciari ao gatũrũmeka Ngai-rĩ twa ciana ciao ituĩke cia gũtongoria na itikanarigie Mwathani Ngai nĩguo thũ citũ citikanorie Ngai ũrĩa tũtungataga tũtigĩte nĩkĩ Mwathani Ngai maririkane no meke wega Mwathani wa matu-inĩ gatagatĩ gaitũ kwĩna andũ Mwathani maragerera moritũ ma mĩhuko Mwathani Ngai twĩka wa gũcemania nao Mwathani mahinda maya kũritũhire mũno Ngai no nĩtũgũkũhoya ithuĩ tũtikũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo kũu nja atĩ nĩ kũritũ Mwathani Ngai no na gatagatĩ ka ũritũ ũcio Mwathani no tũgũthiĩ na mbere na gũgũthathaiya Mwathani gatũrũmeka Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ Mwathani Ngai nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ ũgwĩka ũguo Mwathani Ngai nĩtwahoera thirikari citũ Mwathani Ngai twĩka wa gwĩka wega Mwathani kuma thirikari ĩrĩa nene nginya ya matũũra-inĩ Mwathani Ngai he atongoria itũ ũgĩ Mwathani na gũgwĩtigĩra Mwathani Ngai nĩ tondũ kumana na gũgwĩtigĩra hau nĩho ũgĩ wambagĩrĩria Mwathani Ngai nĩtwakũhoya Mwathani wĩke maũndũ manene thirikari-inĩ ĩno itũ Mwathani Ngai gũtikagĩe na kwĩenda Mwathani Ngai gũtikagĩe na ũhinyanĩrĩria Mwathani Ngai ona njũragano itarĩ na gĩtũmi Mwathani Ngai no reke Mwathani wĩonanie Mwathani nĩtwahoya Mwathani ona ciana citũ ikĩhinga macukuru Mwathani Ngai holiday ĩno ĩroka nene mũno Mwathani Ngai nĩtwakũhoya Mwathani ũmacore na ruoro rwaku Mwathani Ngai nĩ tondũ mahinda maya nĩ kũritũ mũno Mwathani Ngai waganu nĩ ũtuĩkĩte wa kuonekana na raithi mũno Mwathani Ngai no twahoya ciana citũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ citikagwe magerio-inĩ na mĩtego ĩrĩa ngomambĩte raithi mũno ya kũgwa Mwathani Ngai nĩtwokerera roho wa drug abuse Mwathani Ngai homosexualities oh God idol worship oh God we come against them oh God
God. Twiga ciana citũ igĩũka holiday no Mwathani Ngai. Twacicora na ruoro rwaku Ngai wa matu-inĩ. Atĩ Mwathani ngoma ũrĩa mũthogothania Mwathani Ngai. Arĩ monaga akametigĩra Mwathani Ngai. Ona arata arĩa megũcera nao Ngai wa matu-inĩ matigatuĩke a kũmaruta njĩra-inĩ iria Mwathani marereirwo Ngai wa matu-inĩ. Rĩu Mwathani nĩ twetiganĩria moko-inĩ maku service-inĩ ĩno Ngai wa Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega Mwathani wa igũrũ. Gĩtagatĩ no kĩega Mwathani Ngai. Ona kĩrĩkĩrĩro nĩ tũratuĩka akwĩrĩgĩrĩra nĩ kĩnene makĩria Mwathani. Ona revival ĩrĩa Mwathani tũgũcoka in the afternoon Mwathani wa matu-inĩ. Ngoro nyingĩ nĩ igũkwerirĩria gatũrũme ka Ngai. Ngoro nyingĩ iria ikũnyoteire Mwathani nĩ ikũnyotoka Mwathani Ngai. Wothe ũkũingĩra na kĩhingo kĩrĩa Mwathani mũhatĩrĩrĩku rĩ Ngai wa matu-inĩ mũhũre mĩrigo Mwathani Ngai. Wothe ũgũtanya akĩingĩra Mwathani atĩ nĩ ekũhũrwo mĩrigo Mwathani Ngai rĩ ona nĩ ũgũcemania na bata wake no mũthikĩrĩrie rĩ gatũrũme ka Ngai ĩkoguo nĩ tondũ nĩ ũhotaga Mwathani Ngai. Wiki ĩno twetiganĩria na kũrĩ we Mwathani Ngai. Maru marĩa tũgũturia tũgĩgũthaitha nĩ ũgũtũigua Mwathani wa matu-inĩ. Mũrango tũkũringaringa nĩ tũkũhingũrĩrwo Mwathani Ngai. Twaiga ithuĩ Mwathani tũtikũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nja Mwathani Ngai. No tũkuga tũtungataga Ngai mũnene wa matu-inĩ. Twetiganĩria moko-inĩ maku mau maiyũirwo nĩ tha na ũkaru. Nĩ tũĩ nĩ watũigua Mwathani tondũ nĩ ũtũiguaga. Na nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo tũhoyaga na tũgacokia ngatho. Amen. Rekei ũrĩre andũ acio rũhĩ. Thank you. Mwathani amũrathime. Tũkũrehe icunjĩ cia 10 tũkĩinaga mawĩko maku we Ngai nĩ mangagagia mũno. Rekei tũrũgame. Tũgũcokeria ngatho mũno nĩ gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku tũgũtwĩre rũcinĩ na watũhe hinya wa gũka Mwathani. Thengi nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩire kanitha-inĩ waku na makĩria toguo ndungata ciaku aya mokĩte haha na ũhoro wa gũkwĩhoka na gũkũmenya atĩ Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mao mothe
na nikio mwathani matekuigua hinya kuma ite-inĩ ciao magoka thĩinĩ wa altar ha kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩaragia maũndũ manene igũrũ rĩa andũ aku arĩa makwĩhokete na magwetagĩrĩra. Mwathani ũkĩririkane ngoro ici cia ndungata ciaku nĩgetha Mwathani ũthiĩ ũmekĩte wega o mũndũ rita rĩake thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga Mwathani, marĩ ma kũrĩithia, marĩa ma biacara na ma kũrĩma. Ngai ũtambũrũkie viva yaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mawĩra mao. Mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku igũrũ rĩa andũ aya nĩgetha ũhonie ngoro ciao na meciria mao. Mwathani ũmahe thayũ kũrĩa kwĩkona gĩthagathago, Mwathani ũmerĩrie gĩthagathago kĩu. Twahoya viva yaku igũrũ rĩa ndungata ici ciaku aya me kĩgongona-inĩ gĩaku mahinda maya ma rũcinĩ. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ ndungata cia Ngai, amũkĩrai thayũ wa Ngai, mwamũkĩre gĩkeno kĩa Ngai, mwamũkĩre kũhonio nĩ Ngai na kũhotanwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Okay. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũkwenda kũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake ũrĩa tũheire ona ũmũthĩ, na makĩria kũtũhe mũthenya woka thĩinĩ wa nyũmba yake, na inyuĩ makĩria mũno mwĩheanaga gũka na kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai. Koguo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno mũno nyũmba-inĩ ĩno, tondũ gũkũ nĩkuo tũkaga kwamũkĩra kĩrathimo na maũndũ manene marĩa Ngai witũ atũigĩire. I always appreciate your presence every moment. Mũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ mũtangĩũka no kwage ũrugarĩ na gĩkeno kĩu tũkoragwo twĩ nakĩo. Na we wĩ ũmwe wa arĩa marehaga gĩkeno kĩu na ũrugarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo Mwathani witũ atwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere na kũmweterera na kũmwĩhoka, tondũ tũguo twaina igũrũ rĩa maũndũ mothe, he still remains to be God. Ona twĩna maũndũ marĩa matũrigicĩirie, Ngai no mwĩhokeku. Once again, mũigue twamũnyita ũgeni mũno, our choir, our people who are leading us in the praise and worship, and all of us who have found time to be here today. Ngai witũ atwĩke wega na atũririkane. Ĩro ũcio ũngĩmũriganĩtie nake, karibu na weherie stress. No stress ikĩrĩ nyingĩ mũno cia maũndũ. Rĩu ũkĩre ũcio eherie stress nĩgetha tũhote na kũigua kiugo kĩa Mwathani, because we are in the presence of God. Amen. Amen. Asante sana Archdeacon for that welcome note. Thank you. Onawe karibu sana. Nĩndakena ona nĩndaigua wega, ndĩna mĩeri makĩria ma mĩeri 2 itarĩ ndathoma Gĩkũyũ. Ndĩmũmicaga mũno. Na no tũrathiĩ wega kũrĩa na yuthi, tũrathomire ira tondũ mũthĩ ndĩronete ndĩrĩtwo tũtikũhota gũthoma, so tũrathomire ira, tũrathiĩ wega. Ndakena mũno ndaigua wega kũmuona na gũthoma hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ tũrahunjĩrio nĩ our very own leader Olive Wadũng'ũ. Karibu sana na Mwathani agwĩke wega ũgĩtũrehera kiugo gĩake na kũhũthĩre. Rwĩmbo 375, Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra. Ngai tũrũgame. Jesu
Ngai witũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũreka tũcemanie mũthenya ũyũ Mwathani. Na rĩu Mwathani tondũ ndarũgama haha nĩngũkũria ũhũthĩre niĩ warĩrie o mũndũ ũrehete nyũmba ĩno Mwathani, kiugo kĩrĩa we ũrenda igue akĩigue Ngai witũ kũrũmĩrĩra kanua gakwa. Nĩndakũria Mwathani ũhingũre matũ maitũ ma roho nĩgetha tũigue mũgambo waku, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ikarei thĩ. Nĩndamũgeithia inyuothe na rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Nĩngwamba njokie ngatho kũrĩ Archdeacon na PCC nĩ gwĩtĩkĩra ndũgame haha altar-inĩ ĩno tondũ ĩkoragwo arĩ haha nĩ hake. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ndaiguire kĩrĩa ndĩramũhoyaga akĩnjarĩria na rũgano rũrũ tũthomire thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere. Tũthomire handũ hanini mũno mũrango wa 30 kumagia kamũhari ka mbere nginya ga 8. Tondũ tũtingĩhota gũthoma rũgano rũu rwĩ ruothe. No nĩ ngũhoya mũhe ndagĩka 2 ndĩrũ summarize tondũ nĩ rũgano rumĩte kũraihu mũno. Ngwenda tũririkane atĩ ciana cia Isiraeli matiarĩ na mũthamaki, maathagwo nĩ Ngai na matongoragio nĩ Ngai, ĩrĩa twĩragwo na gĩthũngũ ĩtagwo theocracy. Ngai nĩwe wamatongoragia arũmĩrĩire akĩhũthĩra tũnua twa anabii, akĩhũthĩra tũnua twa athĩnjĩri Ngai yake. Na ihinda nĩ rĩakinyire andũ aya magĩtuĩka a kwenda kũhana ta andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie na makiuga o nĩ mekwenda maheo mũthamaki. Samuel nĩ athire mbere ya Ngai na kĩeha kĩingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli cioigire itikwenda gũtongorio nĩ Samueli na Ngai rĩngĩ, o marenda mũthamaki ta andũ arĩa angĩ. Na Samueli ena kĩeha kĩu gĩothe athi mbere ya Ngai. Ngai amwĩrire Samueli tiga kũmaka, we tiwe maregete, niĩ nĩ niĩ maregete na nĩ ngũmahe mũthamaki. Ngai nĩ amaheire Saũlũ, na Saũlũ tũkĩmũrora kana akĩroreka na maitho ma andũ arĩ mũndũ warĩ na ũthaka mũnene mũno, tondũ maitho ma andũ nĩ tũhenagio mũno, na nĩkĩo twĩraga nginya airĩtu aitũ na anake tiga kũrora ũthaka na ciũga, tondũ maitho nĩ mahenagio. Saul arĩ mwanake warĩ mũraihu, Bible yugaga arĩ head and shoulders, yani arĩa angĩ mamũkinyaga haha, na akĩoneka njuĩrĩ yake kila kitu, arĩ mũndũ warĩ wa kwendeka na agĩtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Na nĩ tũĩ wega ũrĩa athire na njĩra iria agereire nginya agĩtuĩka wa gũkararia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa athire kũruta igongona erĩtwo nĩ Samueli ndakae kũrĩruta, na Ngai nĩ ũndũ wa kũrakara akĩtunya ũthamaki kuma kũrĩ Saũlũ. Nĩ tũririkanaga ciugo icio hĩndĩ ĩrĩa twĩragwo na gĩthũngũ obedience is better than sacrifice, tondũ Saũlũ ndathikĩire Ngai. Nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wetwo Samuel nĩ arĩrire mũno kana agĩcakaya mbere ya Ngai ihinda inene mũno nĩ ũndũ wa Ngai kũrega Saũlũ. Ngai mũthenya ũmwe akĩmwĩra Samueli, tiga gũtinda ũgĩcakaya haha nĩ ũndũ nĩ ndegete Saũlũ, niĩ nĩ ndĩthurĩire mũthamaki ũrĩa ũrĩ wa thutha wa ngoro yakwa, na nĩ ndagũtũma ũthiĩ kwa mũthuri wĩtagwo Jesii, na nĩ ngũkuonia mwanake wake ũmwe ũrĩa ũgũitĩrĩria maguta, no ũcio nĩwe mũthamaki wa ciana ciakwa cia Isiraeli. Tũĩ ũrĩa athire na ũrĩa Daudi arĩ kũrĩa werũ-inĩ, ona ithe ndamũririkanaga atĩ nĩ mwana ũmwe wake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa othe mahĩtũkire mbere yake, mbere ya Samueli, othe magoka, roho akamwĩra ti ũyũ, othe magoka ti ũyũ, nginya finally marũgamĩte Samueli akĩũria Jesii, ndũkĩrĩ kamwana kangĩ? Tondũ roho nĩ arega yothe. He kangĩ gakoragwo we gakĩrĩithia reke kagĩrwo. Na Daudi agĩũka na Ngai akĩra Samueli, ũyũ nĩwe. Daudi nĩ aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli agĩtuĩka anointed atĩ nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki wa ciana cia Isiraeli. No ndĩrenda tũririkane ũũ atĩ mũthenya ũcio aitĩrĩirio maguta arĩ kũu kwao,
tiguo atuĩkire mũthamaki, tiguo aikarĩire gĩtĩ. Ti ta ũrĩa ithuĩ tũthuraga president kana MCA kana governor akaingĩra ũnene-inĩ mũthenya ũcio. Daudi acokire werũ-inĩ, Daudi athire marĩithio-inĩ make, Daudi athire ona mbere na mawĩra make, tondũ Saũlũ bado arĩ o harĩa. No rĩrĩ, Saũlũ kũringana na ũrĩa rĩu matwaranĩte na Ngai-rĩ, Saũlũ nĩ akoragwo na maroho maingĩ mũno moru mũno. Na ngwĩciria nĩ tũĩ ng'ano icio ciũrĩa anageria kũraga Daudi maita maingĩ. Daudi actually atũraga oraga. Daudi aitĩrĩirio maguta na mĩaka 17. Daudi atuĩkire mũthamaki na mĩaka 30. For 13 years atũraga. Aitha akĩruta mawĩra mau ma ũrĩithi na kĩ kana akĩũrĩra akĩhitha Saũlũ. Saũlũ arĩ na ũru ũyũ wothe, tondũ roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Saũlũ nĩ wamenyaga atĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Daudi nĩ roho wa Ngai. O ta ũrĩa roho wa thĩ ĩno ũrũaga na roho ũrĩa we wĩ thĩinĩ waku, roho wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga rĩmwe maũndũ maku magĩthiĩ ũrĩa marathiĩ, tondũ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ararũo nake nĩ ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩ, na nĩwe mũcukani. Daudi nĩ atuĩkire wa gũtũũra oraga, na agacoka agacokio nĩ Saũlũ, akora agacokio nĩ Saũlũ. Thoma ibuku rĩu rĩa 1 Samuel, Samueli wa mbere rĩothe, nĩ rũgano, nĩ kĩrĩa kĩega mũno. Na nĩ mũkuona athiaga akora o Saũlũ akoiga mwĩrĩ acoke, na Daudi nĩ atuĩkaga atĩ nĩ athakaga kĩnanda na akainĩra mũthamaki. Tondũ mũthamaki ũyũ gwĩtwo Saũlũ, reke ndĩmwĩre korwo nĩ ũmũthĩ angĩtũũraga Mathare, tondũ nĩ onekaga arĩ mũndũ warĩ na either severe depression kana whatever word they would use, arĩ mũgũrũki, tondũ nĩ arekagia piu. Tondũ rĩu mũthenya ũmwe Daudi aikaire thĩ akĩhũra kĩnanda gĩake. Saũlũ akĩmũrora ũguo, roho ũkĩmũkĩra, akĩoya itimũ agĩthiĩ gwĩ Daudi. Endaga gũthecereria Daudi amũnyitithanie na rũthingo. Tũngĩkiuga ũcio nĩkĩ, na gũtirĩ kĩrĩa mũranirie, na nĩwe ũkũmwĩrĩte ũkĩamũinĩre rwĩmbo. Daudi ndathecirwo, nĩ escapire, no kumagia hau nĩ gũthiĩ athire akĩũra piũ, na akĩmenya gũkũ rĩu ndigũikara tondũ ũyũ mũndũ nĩ ekũnjũraga. Ndamũhe ka background kanini. Daudi oima kũu-rĩ, athire kũ? Daudi orĩra Saũlũ hĩndĩ ĩyo, athire bũrũri wa Afilisti. Kũu nĩkuo athire agĩcemania na mũnene wao. Mũnene wamwendire mũno, wetagwo Achish. Na Daudi athiĩ kũu kwa Afilisti, ambire agĩtwara mbere ya mũthamaki, akĩmwĩra niĩ njĩtagwo Ng'ania na nĩ ndĩrenda ũhe gwa kwĩhitha, tondũ kũrĩa gwitũ ndirĩ handũ hega. Nake akĩheo Aselam, akĩheo handũ angĩhitha. Akĩrwo atĩrĩrĩ, rona harĩa hetagwo Ziklag, hau nĩ ndakũhe. Ũngĩcoka ibuku-inĩ rĩa Joshua 15 mũhari wa 31, nĩ ũkuona atĩ Ziklag mbere-inĩ yarĩ territory ya ciana cia Isiraeli. Koguo nĩ gũtunywo matunyĩtwo mbara-inĩ nĩ Afilisti. No Daudi nĩ acokerio, oratha nĩ erwo thiĩ ũgaikare kũrĩa Ziklag. Na Daudi agĩathĩka, agĩthiĩ agĩikara kuo. Harĩ na arũme ta 600 a mũhĩrĩga wa Benjamin arĩa moimĩte Daudi thutha, na acio magĩthiĩ magĩikara nake kuo. Daudi nĩ tũĩ arĩ mũitĩrĩrie maguta, Daudi nĩ tũĩ nĩ endetwo nĩ Ngai, nĩ tũĩ atĩ roho wa Ngai arũaga mwena wa Daudi. Koguo Daudi athiĩ rĩu kwa Afilisti-rĩ, ndathire gũkoma. Daudi athire kũruta wĩra wa mbara, tondũ ona nĩ mũririkanaga erirwo wendo kũnjakĩra nyũmba nĩ Ngai. Mũrũguo nĩwe ũkanjakĩra, tondũ you are a man of war. Guoko gwaku nĩ gũitĩte thakame nyingĩ mũno. Koguo Daudi athire, agĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ arutaga wa mbara. Na nĩ ahũraga andũ piũ a Amaleku na arĩa angĩ acio twathomerwo. Athiĩ amahũra manina-rĩ, indo cia wacitaha-rĩ, atwaragĩra kinyi ũyũ wa Afilisti gũkũ ehithĩte. Koguo kinyi ũyũ Achish nĩ amwendete mũno, tondũ Daudi arĩ mwathĩki, roho wa Ngai warĩ thĩinĩ wake, koguo nĩ endekaga. Na nona rĩu nĩ mũndũ ũreka atĩa, ũratongia kinyi ũyũ na ũramũhũrĩra thũ ciake. Ũngĩkĩaga kwenda mũndũ ta ũcio atĩa? Nginya kahinda karĩa gakinyire, na nĩho rĩu tũgũthomaga, hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria nĩ chapter 29, Afilisti, mbarĩ ciothe cia Afilisti igĩũka hamwe, ikĩũngana ikiuga nĩ igũthiĩ kũrũa na Isiraeli. Mũririkane Daudi nĩ Mũisiraeli,
wĩ kwa Afilisti. Na Afilisti aya nĩ mongana mbarĩ ciao ciothe, tondũ tũragwo the lords of the Philistines, koguo nĩ nyingĩ. Nĩ moka nĩgetha mokane hamwe marũe na ciana cia Isiraeli. Daudi ũrĩa mũitĩrĩrie maguta ararũa na thũ cia Ngai, nĩguo tũngiuga, tondũ aya rĩ githĩ matikĩrĩ thũ cia ciana cia Ngai. Daudi kũndũ kũu, niĩ ndiũĩ kana nguga nĩ kwĩriganĩrwo eriganĩirwo, tondũ Daudi we na andũ ake nĩ mokĩrire magĩthiĩ nĩgetha makarũe hamwe na andũ a Afilisti makĩrũa na ciana cia Isiraeli. Na Daudi mũnene wake nĩ akenete mũno tondũ arĩ njamba nene na ndiahogotagwo. No aya angĩ nĩ mamũrorire makĩũria atĩ tondũ atĩ he andũ meragwo makĩhĩtũka mbere ya the lords of the Philistines. Ngwĩciria nĩ torĩa tuonaga amĩkĩhĩtũka Nave, kikosi angachake magĩkĩhĩtũka. Kikosi cha Daudi kĩahĩtũka rĩ, makĩũria atĩrĩrĩ acio Afilisti, ũyũ nake nĩkĩ areka haha? Nake ũcio wa achici wamũigĩte akiuga atĩrĩrĩ, Daudi rĩ atũrĩte mwena wakwa na nĩ andeithĩtie mũno. Akĩrwo ũyũ athiĩ piũ, tondũ rĩu nĩ muona nĩ Mũisiraeli ũyũ tũgũthiĩ kũrĩa mbara-inĩ athiĩ atũgarũke anjie gũtũhũra ithuĩ, tondũ egũkorwo agĩkenia andũ ao Isiraeli. Rĩu Daudi tuge ndakĩrĩ nyama-inĩ na ndarĩ ihĩndĩ-inĩ, kwa Afilisti ndarendwo, kwa Isiraeli nĩ aingatĩtwo nĩ Saũlũ. Akĩrwo acoke mũciĩ. Daudi nĩ acokire Ziklag kũrĩa akĩhetwo. Gũkinya Ziklag rĩ, agĩkora nao Amaleku angĩahũrĩte mbara-inĩ hau kabere rĩ, nĩ monire nĩ moimagara mathiĩ mbara ĩno ya Afilisti, moka rĩu ruta ũrĩa ũngĩtiga gwaku ũthiĩ na kũu mbara, moima na thutha, moka itũũra rĩake, mahũra itũũra rĩake, marĩcina na mwaki, tondũ Bible yugaga they burnt it with fire, makĩrĩcina na mwaki rĩgĩiteketea, magĩcoka makĩnyita atumia na ciana cia Daudi othe na andũ aya ake, na mohiũ mao na kila kĩndũ magĩthiĩ nacio. Daudi rĩu nĩ muona nĩ aingatwo kũrĩa, erwo acoke ndarendwo. Oka itũũra-inĩ akora nĩ kũhĩire atũngirwo nĩ ndogo. Daudi na andũ ake, Bible ĩtwĩraga haha kamuhari chapter 30 kamuhari ga 4, twĩragwo na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩao rĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, na atumia ao na ariũ ao na airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Marĩrire makĩaga hinya wa gũgacoka kũrĩra rĩngĩ. Nĩ kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo. Rĩu ndĩrenda twĩkĩre magũrũ-inĩ ma Daudi, tondũ vasi ĩyo ĩngĩ ĩrũmĩrĩire ĩroiga atĩrĩrĩ, nao arĩa marĩ nao makĩauga atĩ nĩ macirire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro ciao cia andũ acio othe nĩ ciaiguithĩte kĩeha mũno nĩ ũndũ wa ciana ciao gũtahwo. Rĩu we wĩ Daudi, nĩ waitĩrĩirio maguta, nĩ waingatithirio kwanyu, na ũkĩingatithio actually nĩ itimũ worĩire, nĩ woka gũkũ nĩ waiganĩra, nĩ wendwo mũno nĩ mũthamaki wa gũkũ, nginya rĩu we nĩ ũramũrũanĩra mbara ciake. Mũthenya ũrĩa arathiĩ mbara nene rĩ, nĩ waingatithio nĩ majenũrũ marĩa arũgamĩte namo, nĩ wacoka na thutha. Amaleku arĩa mwahũrĩte hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩ waya nĩ mamũcinĩire kwanyu. Gũthũkia mũno rĩ, andũ arĩa muma nao arĩa magũkũhe hinya rĩ, na gũkwĩra nĩ tũgũkĩra rĩngĩ rĩ, nĩ wacio marera na cariai mahiga tũgũthĩ ũyũ. Na nĩ mũĩ ciana cia Isiraeli nĩ tũiguaga kaingĩ mahũraga andũ na mahiga nyuguto nginya ũgakua. Koguo Daudi nĩ onete rĩu haha nĩwe na gĩkuũ. Rĩu ndĩrenda hau nĩ rũgano rũu ngũmũganagĩra nĩgetha mũnyite vasi ĩyo, tondũ ũtarĩ na ũguo ndingĩhota kuga ũrĩa ngwendaga kuga. Rĩu rĩ, Daudi nĩ aikarĩte gũkũ bũrũri ũyũ mwaka ũmwe na mĩeri 4. Koguo nĩ mũndũ waiganĩrĩte na agatuĩka te comfortable. Kũringana na atĩ Daudi nĩ aingatwo kuma bũrũri-inĩ ũcio, na kũringana na hau rĩu arũgamĩte, Daudi arĩ na maũndũ merĩ ma gwĩka. Aitha agĩikare hau oragwo, kana eke ũrĩa Daudi ekire. Daudi ekire atĩa? Daudi akĩĩkĩra hinya
he mwathani wake. Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Niĩ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, akristiano a Kamode, mũrĩ mwakorwo Ziklag, gatũra kau getagwo Ziklag, mũrĩ mwekora Ziklag, ũrĩ wekora handũ, ndiraiga atĩ ũkwĩrwo wekora kũu itũra rĩu, ũrĩ wekora handũ, ũrarora mbere, ũkarora thutha, ũkarora mwena na mwena, ũkona nduma, ũkona ndogo. Kũrĩa andũ nĩ makũregire, nĩ makũmenire, gũkũ maũndũ nĩ mathũkire, biacara yaku nĩ hingirwo, ongorwo rĩngĩ nĩ biacara yaku nĩ hingirwo, ũrerete ciana, ũkamatwara thukuru nginya iria tugaga cia mathĩa kana cia kĩ, nĩgetha mwana ũcio waku atuĩke mũndũ mũrũngĩrĩru, mwana waku agatuĩka kamũndũ karemi kaganu, nginya ona ndũmenyaga kahanire ũũ, kana kau gaku, yani gwaku ona rĩngĩ ndũrĩ wanyua njohi, we wĩ mũndũrũme, gũtirĩ kwaingĩra njohi, na gaku kanyua njohi gakarutagwo mĩtaro, ũkarigagwo rĩu gaka nakori karutire mĩtugo ĩno kũ, ongorwo nĩ cukuru nĩ kogĩ gatigathoma, biacara nĩ wamĩanjĩrĩria, o hĩndĩ yanjĩrĩria kũnyita rĩ, nĩyo nĩ yaporomoka. Arata arĩa mũrarĩ nao rĩ, ũreciragia nĩo arata aku rĩ, nĩ acio nĩ makũgarũka, ona ũraigua nĩo maragwĩtĩire borithi, nĩgetha ũhingwo atunywo indo icio rĩ, macikue arĩo. Ũgakora andũ a bamĩrĩ yanyu rĩ, wena nĩwe watigĩirwo mami wanyu na baba wanyu marwara, marwara, we aciari aitũ nĩ marakũra makarwara, koguo rĩ, marwara rĩ, we nĩwe watigĩirwo. No hĩndĩ ĩrĩa andũ aya moka gũkũ rĩngĩ aciari mahurũka rĩ, we ona marenda gũgũikia nja, ona matiramenya wĩũ, na nĩguo wĩrutĩire ũgateya mĩaka mĩingĩ yaku. Nĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ herothi yaku, ũkoretwo wĩna herothi njega. Na nĩ tũronire wiki ĩyo ĩrathirire, ngwĩciria nĩ tũronire ũhoro wa andũ aya maramomoreirwo nyũmba ciao na gũkũ Mavoko rĩ, nĩ ndĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno warĩ na kaploti kũu, na mũrata ũcio wakwa nĩ akĩte kaploti kau na agaka nyũmba, arĩ na tũnyũmba, ũyũ mũndũ akaga ũguo gathiũrũrũkĩria, arĩ na nyũmba 12, na nĩ anjĩra nĩ iramũteithagia mũno kũrĩha rũni na tũmaũndũ tũngĩ njũĩ akoragwo natuo. Mũtumia ũcio mwaka ũyũ ũrathirire, 2022, nĩ athire thibitarĩ akĩnunuha, athiĩ thibitarĩ akĩnunuha, ekwo test, akĩrwo ena cancer, na cancer ĩrĩa nayo nĩ ya maniũrũ, ĩkambata, ĩkaingĩra na haha, koguo rĩ, arĩ thibitarĩ, agekwo nyamũ icio cia kemo, agekwo nyamũ icio cia radio, arĩ mũtumia ũrarĩ na hinya mũno, rĩu ũngĩmuona, mũtumia ũcio nĩ eyũmagĩrĩria mũno harĩ mwathani. O hĩndĩ arerwo nĩ agĩra, aracoka, o hĩndĩ ĩrwo nĩ agĩra rĩ, 2 weeks ago akĩhũrĩra thimũ ũtukũ, akĩnjĩra rĩu rĩngĩ nahoera mũno ĩ, tondũ nĩ ndacoka thibitarĩ, nĩkĩ? Akĩnjĩra onake ngwandĩke text na hinya wa gwĩka atĩa, atĩ ndagĩtarĩ rĩ, monire ta cancer ĩcokete, rĩu koguo mamũ-admit KU referral, nĩgetha mamwĩke test. Na ndũgoke kũnjerera, tondũ nĩoĩ rũciũ nĩ ngakorwo ho, na ndũgoke kũnjerera ndiracererwo, tondũ immunity yakwa ĩ thĩ, tondũ ũrĩa cancer ĩno ĩkĩte atĩa, ĩramũtindĩkĩte. Rĩu ndĩ gatagatĩ ka mũkũmũhoera rĩ, akĩnina thikũ 2 nyingĩ akĩnyandĩkĩra message ĩngĩ, akĩnjĩra nĩ wakĩonire nyũmba yakwa nĩ imwe cia iria iramomorirwo, ũramenyire nakĩ? Tenanti wake rĩ, makiuma rĩ, nĩwe wamwandĩkĩire message, akĩmwĩra mam, tumetoka, mwathikũ, nyũmba ciake momorwo. Rĩu ndĩnda wĩyũria atĩrĩrĩ, na and a few years ago mũthuriwe nĩ amũdivorcire. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, akoragwo hingo ciothe akĩnjĩra, niĩ nĩ ndĩhokete Ngai, no niĩ harĩa mwaki ũyũ arangereria rĩ, nĩ ndĩigua ũkĩnjina mũno, ngamwĩra you are a strong woman, na tũkomanĩrĩria. Rĩu nĩguo anjĩra, niĩ kaĩ maũndũ makwa arĩ omo hingo ciothe marĩ magwĩka atĩa, nginya ona nyũmba kũrĩa ndĩrakira nĩ ciamomorwo. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ta ũcio rĩ, githĩ ndarĩ Zikilagi-inĩ, angĩkĩrwo ĩkĩ-inĩ, we no ũkorwo Zikilagi yaku ndĩrĩ yakinya handũ hau, no ũkorwo harĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga ũtũre maru-inĩ maku, na ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. He kaũndũ gatathiaga wega, nĩ ũthaithĩte Ngai, no ũkona hingo ciothe nĩ mwaki na ndogo na kũũrĩrwo, nĩ wabutwo wĩra. Na rĩrĩ kũndũ gũkũ rutaga wĩra, we na nĩwe wĩheanaga gũkĩra arĩa angĩ othe, no kwabuta no we nĩwe wabutirwo, nginya ũkahana ta ũngĩũria Ngai kĩũria. Na eta andũ rĩ,
Nyete atwikaga kaingĩ twikaga ũguo Daudi ekire. Tũrĩraga, tũkoigĩrĩria na tũkoria Ngai karĩ atĩa. No wona twaima hau rĩ, rekei tũtige gũgĩtũra hau, rekei tũtige gũkuĩra hau. Ndĩrenda tũrore maũndũ marĩa tũngĩruta kuma na Daudi. Tondũ Daudi hĩndĩ ĩyo arĩ na thĩna ũcio wothe rĩ, harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩronire ũrandeithirie mũno. Atĩ Daudi hĩndĩ ĩyo maũndũ mothe mamũgarũka rĩ, Daudi agĩkenyeririka mũno Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Rekei tũmenyage atĩ hatarĩ Jehova tũtirĩ hinya ũngĩ. Tũkaririkanaga maũndũ marĩa mega Ngai anatwĩkĩra. Wakira ũguo koigaga ta Daudi atĩ Ngai ũrĩa wahonokirie kuma kũrĩ kanua ka mũrũthi na ka nduba, ũrĩa wahonokirie kuma kũrĩ Goliathũ, nowe Ngai ũrĩa ndĩna kwĩhinga rĩrĩ. Kũrĩ hĩndĩ tũiguaga nĩ twakinya thĩ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ rock bottom, atĩ hatirĩ handũ hangĩ ũngĩikũrũka tiga hau. Ngamũthaitha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũreke ihiga rĩu ũgũkorwo ũkinyĩte rĩkorwo rĩrĩ ihiga rĩrĩa rĩtagwo Kristo. Tondũ ũrũgamĩte harĩ Kristo, ona ũrĩ kũrĩa thĩ, mũthenya ũmwe no ũriumĩra. Ngai ũrĩa ũtũrũagĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũrĩa mĩkuru-inĩ, nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa irĩma, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ kũrĩa irĩma igũrũ. The God of the valley is still God on the mountain. The God in the night is still God, is still the God of the day. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ atiganagwo nĩ ithuĩ. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ oragwo nĩ hinya. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agaga anja. Wamũtwarĩra mau marakwagithia anja, we ndarĩ hĩndĩ agaga ũndũ wa gũkuonia. Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Ngai wake. Ririkanaga mau Ngai anagwĩkĩra nĩgetha ũkĩĩkĩra hinya. Mũgambo wakwa nĩ ũthiaga ũkora rĩmwe rĩrĩa ndarikĩra. Agĩcoka akĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai, mũrũ wa ũcio, ndehere ebodi haha. Daudi ekĩra hinya, ethire agĩetha mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha areherwo ebodi orie Ngai njĩra. Athĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩyo mekĩraga ebodi ĩyo ĩrĩa twĩragwo yarĩ na tawa mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda kuga yes harĩ tawa wakanaga, rĩrĩa arenda kuga no harĩ tawa wakanaga. Nĩ twathomete maũndũ mau in the Old Testament. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũtirabatara ithuĩ ebodi, tũrĩ na athĩnjĩri Ngai. Na ũngĩũka mũhoe na mũtungatĩri, mũngĩũka mũhoe na ũcio mũriganĩtie nake mũhoyaga nake, tũrabatara o kĩndũ kĩmwe, tũrabatara o mũtharaba ũrĩa wa Jesũ Kristo. Tondũ wona wathiĩ harĩ mũtharaba ũrĩa wa Kristo Jesũ, nĩ wakinya harĩ Mwathani. Gũtiramakania nĩ marĩkũ ũragerera, wathiĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ. Onokorwo nĩ hau bara-inĩ ngari yaku yagaragio nĩ mwana waku rĩ, na nduma na kangĩ na nĩ karũni rĩ, na mwana nĩ aikio thibitarĩ rĩ, wona aturie maru hau rĩ, mũtharaba wa Jesũ ũrĩ ona hinya na Ngai nĩ egũkũigua. Daudi athire agĩetha Ngai wake, agĩthiĩ ethire Ngai wake na njĩra ĩrĩa mahũthĩraga hĩndĩ ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ turia maru hau ũyũ, ĩra Ngai, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ndakũnengere. Harĩ nyĩmbo nyingĩ mũno thugaga maya nĩ mabataro makwa, rekei tũgathiaga kwĩ Ngai. No tũgĩthiĩ kũmwĩra maya nĩ mabataro makwa rĩ, ona ithuĩ tũgakoragwo twĩ tayarĩ kũmũthikĩrĩria. Harĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga tũririkane, atĩ Daudi aikaraga kwa Afilisti. Ririkanai ũguo, mwaka ũmwe na mĩeri ĩna, na akaiganĩra kuo na akendwo na agatuĩka wa kũrũagĩra Mũfilisti. Ndikuona tarĩ wendi wa Ngai. Na nguga ũguo tondũ twathiĩ ibuku rĩa the second Samuel. Daudi erirwo nĩ Ngai athame kũu, athiĩ kũrĩa Hebron, kũrĩa Abrahamu atũũraga. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũu Hebron nĩguo anyitĩire ũhoro atĩ Saũlũ nĩ akuĩte, na kũu nĩkuo atuĩrĩirwo mũthamaki. Ngai ndamũtuĩrĩire mũthamaki gũkũ gwa thĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, waya gũkorwo nĩ wathire bũrũri wa thĩ na ndũmenyaga wĩ bũrũri-inĩ wa thĩ, wanyitirwo ũgeni ũkĩiganĩra ũgĩtuĩka at home, rĩu ona ndũmenyaga wĩna Afilisti. No ririkanaga we nĩwe woragĩte Goliathũ wao. Saitani ndariganagĩrwo nĩ andũ arĩa wanaruta gwake, na njĩra ya kũmahunjĩria
na njĩra ya kũmahoera na njĩra ya mũtũrĩre waku ũrĩa mũndũ rĩngĩ aroraga akoiga no nyende kũmenya Ngai ũcio. Shaitani ndariganagĩrwo atĩ we nĩ wamũragĩire Goliath ũcio wake. We nĩ wacoka woya magũrũ na wathi na waikara gwake tondũ nĩ wahinga kwanyu, na wacoka woya magũrũ atĩ mũthi mũkarũe hamwe nao. Ta wĩcirie Daudi ũrĩa woragia ciana cia Isiraeli atĩ ya Ngai ethamũragia, who are these uncircumcised Philistines who can mock the army of the living God? Icio nĩcio ciugo cia Isia. Hĩndĩ ĩrĩa rĩ kahũni kanini mũno, Daudi ũcio nĩwe rĩu ũkĩte mwena ũyũ to fight against the enemies of the living God. Waya gũkorwo my sister, my brother, waingĩrire Philistia na ndũĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi wekaga wonaga tarĩ ma kawaida? Hihi watuĩkire wakamũtugo ga tũcuko ona ndũmenyaga nĩ mehia? Tũraga wĩraga andũ nĩ prayer request ũramahe, na ti prayer request ũkwendaga kũheana ciakwa. Warĩkia gũciheana kwĩra koguo nĩguo tũhoere dada, ũguo nĩgetha ũnjuke, koguo tiga gũcitherithia. No korwo harĩa ũrutaga wĩra nĩ umĩraga na kĩndũ, nĩ umĩraga njeri horo wa thukuru tondũ niĩ ngoragwo thukuru. No korwo nĩ umĩraga na tũmaguta, rũciũ kamũcere rũciũ kamũcere, rũciũ rũu rũngĩ kĩrĩa kĩngĩ, ũgacoka worio ona ndũkoragwo na thoni, ũraugaga nĩwamenya thikũ ici tũtirarĩhwo mĩcara, nĩwamenya rĩu thirikari tũtirarĩhwo mĩcara, tũracerithio nginya mĩeri ĩyo. Rĩu ciana ciakwa nĩ iria kĩ? Niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, he rĩathani rĩaragia ũhoro ũcio riugaga ndũkanaiye, na Ngai oigaga as it was in the beginning is now and ever shall be. Okorwo igire nĩ kũiya nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũiya. Waya gũkorwo wĩ Philistia ya gĩthemba kĩu? Waya gũkorwo wĩ Philistia ici twamenyerire? Ona utuonaga tarĩ kawaida, ũkaiguaga mũthuri fulani nĩwe ũsapotaga mama fulani handũ. Actually ukoto he mũthuri ũmũteithagia. He mũthuri mwega mũno ũmũteithagia. Ani ndiraga mũthuri wake ũmũteithagia. Tondũ mũtumia no korwo nĩ mũrĩ maikarania na mũtumia wa mũndũ ũcio, tarĩu niĩ kende hũthĩranie tondũ niĩ ndikwĩhaga. Ũngĩrĩ waikarania nake nawe, no ũmenye gĩtũmi. Ũcio mũtumia niĩ reke ndĩmwĩre kĩiki understanding. Mũkĩgethi atĩa? Ngai aroiga nĩ ũtharia. Niĩ ndĩrenda we mwene wĩmenye nĩ Philistia ĩrĩ kũrĩ. Nĩ twathĩtwo nĩ Ngai maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nyũmba-inĩ yake nĩ ũmahingagia, kana ugaga mau marĩ ma hĩndĩ ĩyo. Maũndũ marĩa twĩragwo tũrehe nĩ ũrehage, nĩ ũhingagia, itĩo nĩ ũheanaga, kana ugaga that was for that time. Ona arĩa mekuo rĩu rĩ mahana ota ithuĩ, hiyo ni yako. Yule Mungu mwenye aliweka huyo ndungata yake maguta, oe ni ndungata yake. Na Mika twĩraga nĩ ndungata yake, nĩ ũkamasirithia. Nake aroma Paulo akoiga tigana na ndungata yene ti yaku, reke mwene akamĩsirithia. Niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, wĩ Philistia mwena ũrĩkũ? Tondũ Philistia nĩ nene rĩ, wakĩte kanyũmba nene. Na no korwo we nĩ wararũĩra Saitani, kĩmũtwaragĩra metagwo matũ, metagwo icio mũndũ anyitaga hĩndĩ ya mbara icio, ũkanyita atumia na athuri ũkamũtwarĩra. O ũguo Daudi ekaga atĩa? Ekaga. Nĩ Bible yatwĩra atĩ ũguo nĩguo Daudi ekaga. Ngai witũ harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrathomire, rĩmwe nĩ ahingaga njĩra citũ, ũndũ tũkwendaga gwĩka akarega na akaũhinga biũ. Daudi agirio gũthiĩ kũrũa na andũ aya, nĩ aiguire ũũru mũno. Nĩ aiguire ũũru actually, tondũ mũndũ wa mbara mũmbirarũ mau marĩ matharaũ kwĩrwo acoke. No ta wĩyũria atĩrĩrĩ, Daudi na ũrũme wake angĩingĩrire ĩyo mbara-rĩ, athiĩ atuĩke nĩwe, tondũ Saũlũ mũngĩthoma hau mbere chapter 31, Saũlũ na ariũ ake Jonathan na angĩ magwetetwo hau moragirwo nĩ Afilisti mbara-inĩ. Daudi guoko gwake kũngĩatuĩkire nĩkuo kuoraga mũthamaki ũrĩa warĩ mũitĩrĩrie maguta. Na nĩ mũkũririkana Daudi nginya kwĩ hĩndĩ athiĩte agakora Saũlũ ngurunga-inĩ
agatarũra gĩtambaya gĩake na hĩndĩ ĩngĩ akoya njagĩ yake na spear akamwĩra niĩ ndingĩhutia ndungata ya Ngai njitĩrĩrie kĩ maguta. Nĩ mũkuona Saitani ũrĩa aroretie Daudi, ũyũ warĩ mũthure nĩgetha amuonie we tondũ gũkũ nĩkuo wetĩkĩrirwo rĩ rwatu, akamuonia we thiũrũwe ĩno Ngai athondekete kuma rĩrĩa thĩ yombirwo atĩ mũthamaki ũrĩa ũgatũhonokia ithuothe Jesũ Kristo agokĩra njĩra ya Daudi, tondũ nĩ mwĩtugaga Jesũ nĩ mũrũ wa Daudi. Angĩorĩire hau Saitani arũaga na njĩra nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa aramenya mũbango wa Ngai ũrĩa wĩ harĩa mbere. Nĩ mũkuona Musa, nĩgetha Musa gatikanahota kũruta ciana cia Isiraeli, ciana cia tũhĩĩ ũrĩa cioragĩtwo Misiri. Ririkanai Jesũ mũkũri witũ rĩrĩa aciarirwo, nĩ ciana cigana cioragirwo Isiraeli, nginya nĩ twĩragwo thĩinĩ wa ibuku Ngũciani rĩa Mika, kĩrĩro nĩ kĩaiguĩkire Rama, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na ndacokire gũciona rĩngĩ. Ciana cioragirwo thakame ĩgĩtherera, gagĩcario Jesũ, no Ngai nĩ akahithĩte. We wĩ mũhithe thĩinĩ wa Mwathani. Ũndũ ũcio ũhoyagĩra mwarĩguo, ũndũ ũcio mũhoyagĩra rĩngĩ no ũkoragwo ũnyitĩte passport yake, ũrenda visa ĩyo yake nĩgetha athiĩ nake agathũkũme na kũu, na Ngai amĩhingĩte akamĩhinga na kũburi. Tigana na Ngai nĩ ũrĩa areka. No ũkorwo athi na kũu gũtirĩ ũndũ mwega ũkuoneka, no ũkorwo kũu mũirĩtu wendaga kũhika kũu angĩthiĩ gũtirĩ na umithio, no ũkorwo ũndũ ũcio wendaga Ngai nĩ oĩ tiguo ũgũkũrathimithia. Ngai witũ nĩ ahingaga njĩra nĩgetha maũndũ make mahingane, onokorwo maitho maitũ mationaga ũrĩa Ngai we mwene onaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũico ngwenda kuga nĩ atĩ Daudi ona hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩeha kĩu gĩothe arĩ na tha. Ũngĩthianga nĩ ũkuona atĩ Daudi na andũ ake magĩthiĩ mageretie gũcaria nĩ a makuĩte indo ciao, na hau ũkamũhari 11, 12 na 13, actually 11, nĩ makorire kamũmisiri kũu gĩthaka-inĩ gatigĩtwo nĩ andũ acio Amaleki. Na kau kamũmisiri makoya kareketio tondũ karĩ karwaru, gagatiganio, acio magathiĩ. Nĩko kamerire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩte mbara na ithuĩ tũracinire kũndũ gwĩtagwo Zikilagi. Nake Daudi akĩmũria, no ũndware kũrĩa acio maracinire? Akĩmwĩra, ĩ nĩ ngũgũtwara. No amwĩrire ũguo amũhe irio na amũhe maĩ. Daudi atangĩarĩ na tha, Daudi atangĩarĩ na ũmũndũ, ndangĩonire mũndũ wa kũmwerekeria kũrĩa endaga gũthiĩ. Onawe wĩna maũndũ marĩa wĩnamo ndũkanariganĩrwo nĩ ũndũ. Ona ũgĩthiaga rũgendo rũrũ tondũ ti rũhũthũ, ũguo twerwo nĩ archdeacon witũ, ti rũhũthũ. Menyagai arĩa tũratwarana nao tũkamaiguagĩra tha, tũkomanagĩrĩria, tũkaheanaga hinya, tondũ Ngai witũ ũguo nĩguo endaga. Let us be kind, tondũ hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ ahotaga gũka kũrĩ ithuĩ kũrĩ andũ acio. Nake Daudi nĩ acokereire kiugo kĩa Mwathani. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ maũndũ marĩa ũgereire. Tũkoragwo tũkĩgerera maũndũ different. No okorwo ta rĩu ũguo ũraigua ngĩaria ũkarigwo nĩ kĩĩ, ũikayo mũtumia mathĩna maingĩ atĩa, tondũ we harĩa ũrĩ ihinda rĩrĩ wĩ harĩa kĩrĩma igũrũ, wĩ gĩkeno-inĩ, maũndũ maku nĩ mega. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ kĩrĩma igũrũ rĩ, hoera ũcio wĩ harĩa, tondũ rĩmwe tũnyitagĩrĩrwo nĩ mahoya ma andũ arĩa maratũhoera. He hĩndĩ ũthiaga ũgakinya handũ, yani nginya kũhoya gũkarema, ũgathiĩ mbere ya Ngai ũkarĩra, ũgũthiaga kũhoya ũkarĩra, ũkaga ciugo, no he mũndũ ũrakwarĩria. He hĩndĩ ĩngĩ by the way ona andũ makoragwo marakarĩtio nĩ Ngai nginya matirenda kwaria nake, no niĩ ndakũrora ũguo ngona ũyũ handũ harĩa rĩ, ũyũ na Ngai ndararia nake, ngakũhoera. Koguo we ũtarĩ na mathĩna maingĩ ihinda rĩrĩ, hoera ũcio wĩnamo. Nawe wĩ kũrĩa thĩ, ĩka ta Daudi, ririkana Ngai waku, cokerera kiugo gĩake, twaranaga na arĩa angĩ mũtwaranĩte hamwe na wĩtĩkĩre kuma Zikilagi, tondũ no ũkorwo kũndũ kũrĩa ũrĩ nĩ bũrũri-inĩ wa mehia, na nĩkĩo Ngai araga gwa gũkũrathimĩra. Na kuma na ũndũ wa mũico ũrĩa nguga nĩ atĩ Daudi na andũ ake hĩndĩ ĩyo mathire makĩgĩra indo ciao, tũrerwo nĩ kiugo gũtirĩ kĩndũ kĩao ona kĩ
kĩorire. Kĩrĩa gĩothe gĩaku Shaitani angĩkorwo ahurĩtie ĩ hau chapter 30 ĩgĩthiĩ gũthira, akorire atumia ake, ciana ciake na indo ciao. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe Shaitani angĩkorwo agũtunyĩte ihinda rĩrĩ, kana nĩ gĩkenyo, kana nĩ herothĩ, kana nĩ wĩra, kana nĩ biacara, kana nĩ kĩĩ, Ngai witũ nĩ egũgũcokeria kĩndũ na kĩndũ. Daudi aheirwo maita maingĩ, onawe rĩ, tondũ nĩakinya nĩanyitire iria cia andũ arĩa iria marĩ nacio, onawe rĩ, Ngai witũ egũkũrĩha kĩndũ na kĩndũ. Tũririkanage, tũmanagĩrĩrie rũgendo-inĩ, nĩamũkĩrĩrwo nĩ kĩa ũtukũ, rũcinĩ gũgoka gũgatua. Na tũkaririkana, twĩrage andũ, tell the righteous, ĩragai arĩa atheru, nĩ gũkwagĩrĩra, tondũ Ngai witũ nĩwe tũtongoretie. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa harĩ inyuĩ inyuothe, atĩ nĩ tũrĩina rwĩmbo rwa gĩkeno na rwa gũcanjamũka hĩndĩ ĩrĩa tũriumĩra Ziklag, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana. Thank you muno our leader Olive gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani. Ngai akũrathime mũno. Nĩgetha tũrute mĩhothi tũke tũkenete, tũkũina kumtegemea Mwokozi. Twagucokeria ngatho Mwathani Ngai witũ, tondũ nĩwe ũtũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku Baba. Nĩ ũtũmĩrĩirie, nĩ ũtwarĩte njĩra-inĩ Mwathani. Na nĩ ngatho tondũ nĩwatũririkania atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ, tũtigeragĩra atĩ tondũ nĩ twagĩte gũkorwo tũrĩ ahonoku kana arathime nĩwe. Nĩ atũgeragĩra Mwathani nĩgetha tumĩre tũhana thahabu. Tondũ ona Daudi ateng'eragio ũguo Mwathani arĩ mũitĩrĩrie maguta. Jehova Ngai witũ, andũ aku nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ. Mwathani nĩ maraigua nginya ta mateng'eretio. Rĩngĩ makaga mawĩra, makaga biacara, makaga maũndũ maingĩ. Twakũria we ũtũraga muoyo, tuonekanĩre Mwathani o mũthenya. Na nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ wareka tuone ici cia kũrehe, mbeca ici cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku.
twakuria mwathani uciamure no cirathime nigetha ituike cia kuruta wira wa kugocithia ritwa riaku na kurathima andu aku. Na mwathani Ngai witu ndungata ici ciaku twakuria we uturaga muoyo turathimage tukiumagara na tugicoka mawira-ini maitu, biacara citu, itindo-ini citu, family citu na maundu-ini maitu, koragwo na ithuĩ mwathani. We nowe mwĩhoko witũ na twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Basi twashukuru no reke tuikare thĩ no ndagĩka nini tũrĩkĩrĩrie maũndũ marĩa twĩnamo. Tũgũcokeria ngatho mwarimũ for bringing the word of God to us in a very researched way. Watu engage completely na twaigua andu magithoma kirikano githoma uhoro ucio ni one tare very exciting, and it is true, it is even applicable today. No we kore handu hatikaine we kere hinya thini wa mwathani. Encourage yourself in the Lord, because if you don't do so wata kwa ukinya kuria Ngai endaga ugikinyanire. Once again, thank you muno. That was a beautiful session ya kiugo kia Ngai gĩa tutwarithia wega tuhoreire. The notices that are with us, I don't know what Pius you want to say, but that CCMP was held yesterday. O niguo kwendaga kuga gwĩcia niguo kwendaga kuga ũguo. CCMP nĩ rarĩ kuo ira. Children department still thank you na makawa they still need the support. Kwa uhoro ucio kihana oro uguo. On the coming Sunday we've actually talked about this ntwari kihoro ucio, but more specifically ukani ndu wa gucokeria Ngai ngatho ni miaka ĩrĩa tuhete tondu ona gatagati ka morito we still have a reason to thank God. Kuri ona gitumi gĩa gwĩka ũguo. Koguo mwathani amuteithie na amwĩguũrĩrie ũhoro-inĩ ũcio wa woka tũgĩe na ũhoro wa conclude mwaka ũyũ tondu tutigĩtie kũraihu tũgĩcokeria Ngai ngatho na ĩgakorwo ĩkĩrĩ birthday Sunday. Think about it, internalize the same, tondu no wĩcirie no ũndũ ũthondeketwo oro ũguo, no nĩ wega andũ mũndũ atere irathimo na atere mĩaka ĩrĩa Ngai amũhete tũke tũgĩcokerie mwathani ngatho. Equally the same Sunday will be a Holy Communion service tondu mweri 5 nĩguo kwĩna extra mile na tungatĩri othe magakorwo Kiambu nĩ ũndũ wa extra mile. Koguo ĩyo nĩ ĩkoragwo first Sunday in the month of November. So on 29th will be a Holy Communion service. Tũkagũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa birth, nĩ ũndũ wa mĩaka itũ igakorwo ĩkĩrĩ service ya Holy Communion nigetha to compensate mweri 5 ĩrĩa atungatĩri othe na arĩa morĩtio manyitirire diocese mawĩra-inĩ motungata. So with the same extra mile 3 toguo ndagweta nĩ ya hĩndĩ ĩyo mweri 5 nĩ ũndũ wakwa thĩinĩ wa mwathani nĩ mwaheirwo kandi, and I appreciate so much nĩ ũndũ wa ũrĩa muire kandi cio na wendo mũingĩ nĩ nderirwo muoire. Kandi icio irenda icokio mweri 29 nigetha area deans aitũ nĩo mabangaga ũhoro ũcio na nĩ magathiĩ kũripoti kwĩ bishofu 30th twĩna mũcemanio St Paul's Cavite, archdeacons na area deans nĩ ũndũ wa kũripoti ũrĩa andũ mekĩte na preparations cia mweri 5. Koguo gũtũhũthĩria wĩra ũcio nĩ gũcokia kandi cianyu hĩndĩ ĩyo. Tukoragwo tutwirirwo 130 but 200 na koguo tuheanite kandi cia 130 twakona deficit ya 70 na iturakiuria andu na arĩa matoete kandi hĩndĩ ĩyo mangĩtĩkĩra kanitha ũrĩ na motungata marĩa marĩ kuo na kanitha ndũngata kũrĩra motungata na marĩa marĩ kuo nigetha mũthenya ũcio wa mweri 5 turatanya kũngania milioni 80. Cathedral no irakuo, and it's an opportunity given to us to be part and parcel in the construction of the cathedral. Koguo andũ a Ngai tutikanoge tugĩka wega na toguo ndamũhoya na mwaka ũrĩa tuoka mũkoretwo na moritũ nginya kanitha-inĩ
nginya merutire ya mbeca ni tondu andu ni ahutie ni gathitima gaka economy no tuti o uguo andu tutikoina to twikina hau tugitura hau no nginya turutera wa Ngai tondu kigo kia Ngai giatwira umuthi twikire hinya thiini wa ki. That was hero bro inago ni kama yari ruta na ndirikaniire Olive akihunjia Daudi akihikira hinya thiini wa ki wa Mwathani. Rekei twikire hinya ona muthenya ucio twauga kanitha ni wito wa guko saints twikire hinya andu maigua ni meru uhoro wa birthday ni meikire hinya na nitukuona ciama na moriro ciuma kuri Mwathani. So kindly those have got the envelope kindly do so. On the same note ndinona hata mwandikite revival ya thaa 8 ndirona haha niguo ekuo ndikiri haha riu koguo to turua magirira gaka mukigwa tetakiri kuo no ndero ekuo koguo revival ekuo thaa 8 na nitukurikie tugatiri Reverend Lydia wa PCA uria mathoma guku noguo mugure kuri koguo kindly tutikanoge ona twakirikia haha Ngai no egutuhe mweke wa kwikira hinya thiini wa Mwathani. Ugamai tuhoe. Mwathani tugucokeria ngatho ni undu ni watuhe kigo kinene muno umuthi uhuthirite our very able leader Olive Mwathani. Na rimwe ni twikoraga hatikaini kuria twomire tutirendwo na kuria kuri ona hatika riu tugekora handu gatagatika ihiga na uritu munene tuwe moko-ini maku tukiambiriria wiki ino na maundu maria mari mbere-ini itu Mwathani ututhie mbere ciana igika igerio ciana ikihinga macukuru na ikiinuka Mwathani tondu gukona activity nyingi Ngai ugitere ciana citu twanona imwe ikiuma cukuru ikagea na ma accident but Lord we want to cover our children in the blood of Christ te Ngai ni magatukinyira gwitu micini na thayu na riu Mwathani woya andu aya kumekire hinya thiini waku na nigetha wiki no tuike ya kirathimo ni undu matikuthie na ngoro ciao cinamite meguthie ngoro ciao cihandite thiini wa wega waku riu naguo uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaragia ngoro ciina gwicia kwanyu nakuo nigetha mutumenyete ngiro mwendete onake muru wake Jesu Kristo Mwathani witu ningi kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai morio na kia Ngai roho mutheru geikarani hamwe na inyu na kiinuka na inywe kuma runa hingo ciothe tene na tene. Amen. Thank you so much. The service will start at 9:30. It will be a combined service. Choir, will prepare yourself to give a presentation on Sunday. Kwa to combined service. Ni choir prepare ni rwimbo rwanyu rwa ukaina muthenya wa Sunday. Gwishia maundu maria tumwana mone macio riu tuheo rwimbo rwa kuuma recession. Thank you muno Archdeacon ni mweke ucio cai witu ni murito hanini cai witu ni murito uguo mutigetigire ni mukunyua muhote gukinya riria turirikia githomo uguo mutikainuke Mwathani amurathime. Wa keri mweri 26 Archdeacon ni uraheire youth kiumia kiao kwina youth Sunday mweri 26 next month wa mweri 26 November ni youth Sunday muge na kiumia kiega kiohotani kou Suriata kwari na njamba ya ita. Thank you.
Jehova